Gitau uria ni mwanake wa ukuru wa miaka 23 ambiriirie wira uyu wa kwendia chips na smoky miaka 3 mihituku thutha wake kurikia mathomo make. Ndarikia thukuru ndiari na handu hangi ingiahotire guthie ngiona ndiguikara nyumba atioro uguo tondu guku ni Nairobi ngiona ndiguikara uguo njethe kahaco kanini ndutage nginya haha ndakinya haha ni kwamba guthambi indo ringi tondu ndacithambire hwaini ngacithambia ringi gucitheria kuhata haha ngahaririria indo kahora koguo ni nginya gatene ndu wa kuhaririria indo thaa 2:30 ngakorwo nicetete kira kindu ni hindi ndiranjia kuruga. Atariirie ni wira akumitie na njira nene na nokio arokaga mithenya ya Jumatatu nginyagia Jumamothi naguo muthenya wa Kiumia akawamura uri wa guthie kanitha. Na riu weekdays ciothe kuma Monday nginya Saturday ni hinguraga no Sunday muthenya wa Thabatũ ndihinguraga ni undu ni thia kanitha ejetikitie Ngai nikio itaka ni thia gucokia ngatho ni wiki uria yakorwo ihana koguo Sunday ndihinguraga no ici nduko ingi hinguraga kwanjia thaa 2 kahinga thaa 3. Gitau augite wira uyu niguo umuheaga uboco wake wa oro muthenya indi akauga uri na morito maguo muno ari kwambatira gwa thogora wa indo cia kimuthingi ta maguta ma kuruga maria ahuthagira oro muthenya. Mathina matiagaga tondu ndugaga na thitima undu wa mbere ringi thitima ni ciukaga uguo cikaga thitima cikora riu thitima ciora no amenya gucoka kuruga na gas no amenya gas irugaga kahora na customer ni majetereire hari uguo display ni chip ni ithirire koguo thitima ni ciuraga ringi muno na ndina backup generator ingihota kurika atia kuruga na ihenya uria kungihotekana. Undu ungi ni maguta ni magiaga goro kona maguta ni magia goro kiundu ona uria urahuthira maguta haha ukona ringi ni maranyiha ukona nginya ringi uritu wa kugura mangi ukona ringi ni gugucina maragucina me maguta tondu maguta marauma 240 liter makiumaga 240 liter na tene matiumaga uguo maumaga ona 150 no thaa ici mathiete makiongagiririka muno na kuona ni etikitie ati Kenyu na Kenyu cio yanagira nda. Gitau ni oritie mbeu njithi gwitikira kwiyethera mieke ya mawira wa bata ari mundu eitikie na etikire wira uria arutaga. Wira ni wira o wothe gukorwo ni uriku wakwendia meloni ucio ni no wira agikohe handu rona ciringi agikohe handu mundu arona ciringi ndigwiciria ucio ndagikona matige gukorwo me mucie matige gutegemera mbeca cia ciari merutanirie matige gutegemera mbeca cia ciari metegemere wenyewe. Kenyu na Kenyu cioyanagira nda. Handu-ini ha Inooro TV tabarĩra-inĩ ya Kenyu na Kenyu kuma mwena wa Kawangware gĩcigo-inĩ kia ubunge kia Dagoretti ya rũgongo kaunti-inĩ ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.